githondekwo nituronire muthenya wa aramithi abunge marari kuria cikaro cia bunge Senate na bunge ya bururi na marehitithio riu wira wa bunge no wanjitie tumeta the 13th parliament bunge 13 riu wira wa no wambitie riu koguo okorwo maramwirire maundu in 100 days wambirie gutara kuma aramithi wambirie gutara okorwo ni wereirwo kina riu thiku ni cirambirie gutara gutire kumahe kahinda tondu no meranire na tunua twao magikira nginya ona mandiko-ini manifesto riu ni kumatwara dineri ayeri meguku ri by the ni andu aguku ni undu wa njira imwe kana ingi ni ngumira ni aguku ni undu wa njira iriku na nyambe ndi congratulate muno ni undu wa gugicagurwo na by the ona guku kwa RMS ni kumaga atongoria abunge na maundu ma muthemba ucio. Ann Wanjiko Muratha, karibu sana. Asante. Ni mubunge wa county ya Kiambu. By the no ni misnomer gwita gukorona ritwa ria woman rep. Ritire handu rikoragwo gatiba-ini ona ungithoma kuma page ya mbere nginya mwisho. It is county woman member of parliament. Karibu sana. Asante. Uraigua atia we mubunge riu? It's a milestone muturire-ini. No ni ndaikara ngekunya ngauga haiya ni ndakinyire ni ndikuo riu ngakiuga ngai agituri akiri ngai maundu mangi muturire-ini waku utaicirite utaimaginite utona ni magatuika no nguciora ngai akorwo abangite muturire wa mundu ni amenyaga ni gugakinya na hau ni hondi ni ngoretwo ngikira ngai akindeithie gukinyaniria maundu maria ndirereire andu a Kiambu. Transition ya kuma gakero-ini haria mwena Jeff Kuria kirori iguru wa Muratha bonnet iguru na bunge transition ni ora mionire yathia ngatia. It was huge danauma transition muturire-ini ngauma haha ngoka haha no akorwo he decision ndironie ndiramekire iria itagwo tall order iyo ni irari nene muno hari ni uhoro wa kuma maundu-ini maria ndirekaga na tora ndakurire hindi ngindiraumire thi iria o celebrateagwo kuria andu meragwo wa Muratha is in the house makauga yay riu gacoka ugekora thingi ya competition yoteti kundu kwina andu marakwenda na angi matarakwenda riu ugakora kwi mundu ungi urakurora ugu akwira kwenda uko riu ukaboka riu haiya you are used to be celebrated riu no wakora guku kwina andu mwena waku ni kuri matari mwena waku ni thingi utetire ke njuge ni bururi ungi na ni thingi irabatara kaundu karagetagwo thick skin thick skin na ngoro nayo urituhie tondu naguo tongoria wa atumia tondu guo turakeriririo muthi naguo ndironire o uria njiguaga atumia makiuga ni muritu muno aria mari tongoria-ini ni kuri andu makoretwo maiguite mutumia ndangitongoria na ndari maundu maingi agirwo ni gutuira mundu ukufeel so what mutumia ni kuri na ndirarealize ne kuri arume matuire metikitie atumia kwao ni riko kogo tuti turarikia transition ni kuri atumia arume moe mutumia agirwo gikara riko na arore ciana haya Joki karibu sana. Asante. Noe tena muno erorere ingi a TV na aria mathikagiriria Inoro FM riria quality radio imwe yetagwo General Service he mutumia yetagwo Penina Joki Wanjeru yoyo ha Pamela. Miaka ya tene. Yes. Karibu sana. Thank you very much. Ni uracagũrirwo mubunge wa kuria county ya Embu. Yes. Transition yo tore dauri wa Muratha. Kuma we Mwaro FM guthie nginya gucaria giti gukorwo wi kirori iguru ngari iguru ugietha kura transition yo ramionire na njira iriku? Tiga mbuge undu ucio ndrai muvuthu na ni mwaririe Kiembu tondu nyumite county ya Embu. Na koguo andu a Embu metere ni maririe Kiembu na niguo ngwika na mbere twambe tucokie ngatho nundu wa gwitwa guku kwa Inoro TV na twire ngai ni wega hau bengi tuge transition itrai mvuthu kuma radio baada ba we Mwaro FM miaka 14 ucoke wikuruke ground kuria mwena wa Embu tweciragia ni kaundu kavuthavuthu tondu radio ni gukira na kwariria andu kuringana na agenda ya muthenya ndo ati ground ukerwa uka utajua ground ni tofauti na niyo ma ground ilikuwa tofauti na imekuwa tofauti ni ndo wake tondu maundu maria twamenyerete twi radio behind the mics and the scenes wathiru ground ukethera ni maundu ni ngurani muno kuthii gucaria kura nduramenya ni wambiriria ko kuthii gucaria ndura magucaria kura nduramenya ni wambiriria ko kurumwa na gucambua andu magakomenya nginya gukira uria we wisi koguo kethera ni bururi wingi mugeni
wa kurangarangana tondu your opponent is your closest enemy politically ni undu wake tondu ndarakwendera maundu mega nake wa mundu aravuria mwaki mwena wake kugu kethira ni murangano but at the end of the day ukethira tu tondu nake ngai eva mwenawe na aria nao maragwitire nigetha makuve kura icio nao magakunyita mbaru muno makiria kugu transition niyo ndi aimbuthu muno gwikindu gitagwa culture shock kuma bari orari soka uthi bururi wengi wa gucaria kura na tutiane ithira twikorete tugicaria kura ringi. It was not an easy road lakini ngai no ratutethiririe. Pamela da confuse ruri mena Penina tondu Penina witu Penina Muthoni wa Mbugua. Yes, PM squared. Yes, witu. Riu ugiringithania taru uria mathina maria uraigua andu magikwira radio-ini kwina thina uyu kwina thina uria kwina thina uyu ndiuka mathina mau uria uramaragiriria radio-ini niguo uramakorire kuria ground. To be honest, uria na maragiria radio ri mathina mau no amu my ground ithariri wina mwana murwaru wina mwara ndenda school fees wina mundu mochari muremerero ni kurutwa kuna no ndwa bia cia mochari ndangithikika na maundu mengi kwina mwana urenda school fees na kugu maundu mothe mambiraga ni radio ri vare va wi mwaro no amonginyagia ru ground ukethira maundu mu atiri maracenjia tondu andu no aria makuthikagiriria andu acio no ao wakora ground na niyo marakuva kura na niyo wanatethia na niyo marenda gugutethia koguo undu ucio twa muthiru nginyagia ri tondu thimu tuturaga tuvuriritwe thimu personally ni tisinkoragwo ni na thimu cigana wa muthenya na messages na mathina no maria mamwe koguo at the end of the day ru tutiga kuma solve twi mitambori tuthi tumasolve twi ground wa muratha hindo ege twari nawe haha ri hindo kwari hindi ya campaign du campaign ne thiru kirori ona ngociria ru nduri nakio riu ni wira bunge na mashinani warora mathina mau maundu mau weragira andu kuria ugicaria kura riu ni kumeka priority cia kuru ni iriku tondu riu wira ukiri naguo wira wi muhe andu matigaikarite hare mambiririe gutarathi ko 100 kwanza tumuhetie muno hau ha 100 days undu wa mbere nyambe ngwira atiriri tu hindo turaumagira na kuu na tukaria na andu na tukarikanira nao ni umenye hindo ndaruta wira radio-ini ni turaroka haha na Jeff Rushini tukerwo heitura ndendetie njohi muno na bangi ciana ni guthira irathira tukoria atiriri ni atongoria kuu tukerwo kuu ni Nyandarua bumanire pua wetagwo atia tawo Faith wa Gitau bas Faith mundu aramuona aria aramuona amwire itura riake kuna kohana riu ndirekorire atiriri ni ucio ndiratumagira acio marathia kurio ri riu we nawe ti ukiri hau we ureraga aria ngiura megwika riu niwe ucio wa muratho ucio ha ni nyambe njuge undu umwe ati ni agenda yakwa iria nene piu ndirathiurukire nayo county ya Kiambu na nyambe nduna he time nyambe njokeria andu ngatho kuhe kura 400 out of kura 400 na iria ikirio Kiambu. I don't take it for granted. 400 out of the 800 na turare andu anana undu ucio ndienda ku take for granted ni ngwenda gucokia ngatho very special kuri andu a Kiambu na muno andu arari constituency kuria itangi kwira ati njui muno hana kana muna in particular no ni maire kura ciao ciothe na constituency ciothe andu othe ciothe 12 andu othe make make sure ni mathura wa muratha agenda ira ndatengerete nayo muno ri nie ni uyo na ria ndurite guku ni njaritie muno uhoro wa ihoto cia mwana witu wa kahi na ni tukoretwo na thina muingi muno twambiriirie kwanyu banana witu banana ni ku nikuo banana ungiroka rucini wirorere ciana kikuu ukona kugia gwikwo ndu Kiambu to lose not less than 3 generations icho ithatu ni iguthira o uguo tondu gacuri kiria kiagite muno andu-ini Kiambu ti kundu guthini no andu ni magite kirigiriro hope muturire ni urituhite muno andu makaga hope na ti Kiambu giki bururi uyu kiri andu mara na kucia ni urona ona thutha ithurano una kwirwa ngati ya ngaki ngani turathi magotini ti uria mundu akorwo na macambiki marakora ni tuthi Kenyans are not interested izo tia muthura macio magithimuka bangane tondu andu ni anugu andu ni mastrenetwo muno ni muturire na andu ni ta maraiguaga atiriri ni twa muthura banganai thi mweke oguo muiga ithuĩ riu mutureke tukarute mawira maitu society we rakwira atiriri turi anogu ni kuigua turi anogie ni kwirirwo turi anogie ni promises riu ri icio kura ithuĩ turetha thayu
na kirigiriro kinene na ni ndiratengera na agenda ya kwira atumia atiriri woman rep ni ekireirwo muno uritu wa kurora masirahi muno ma atumia na airitu no ndiraga atumia atiriri na agenda yo maramigura muno gutire hindi atumia na airitu mangeikara na gikeno na thayo mwana wa kahevara umuthi wa airitu aitu aria thomu muno matirona andu akumahikia no mahikire kwene tondu anake arika riao mevara anake arika riao maraumira magathie bara tondu kuri andu mathondekire ruriri ruru ni mekurunyarira na njohi cia ibango akana bangi akana ndawa cia kurevia riu ciana ciokira rucini na ndirakwira Kiambu ni constituency 12 na gutire handu turathiururukire utegukora anake aitu ari muno rucini no waria nao wa mathikiriria matinyuire ni kwenda makirite ugo magakuria wa muratha tungika atia wone tutikorona bata na njohi ino ni atia mugutwikira tume thina ini wa njohi ino Joki ebuko hanoro ugo mathina no mana ke kunywa na maundu ma muthemba ucio mathina ni matitiganite uguo muno lakini agenda imwe na thina imwe mwena wa Embu thini wa statistics mathabu ma Embu ma FGM kana uboro wa kugimania ciana cia iritu Embu ikoretwe number 3 number 4 number 3 number 4 countrywide yes. Ino bururi witu namba 3 namba 4 isukagira namba 3 na namba 4 namba 3 namba 4 kuma tene kogwe ni mwe agenda iria naugire ni tukuroria undu ucio na tuthondeke ginya rescue center na tukinaria na governor elect wa Embu County excellency Kirīrīmbī tuthondeke rescue center nigetha eri twira makanyitagwa ni undu wa oboro wa FGM matakwenda against their will tukamenya mangitwara thini wa rescue center iko na bare mangivota gutetheka it is so unfortunate every negatakati namba 3 4 FGM na maundu mau boneka ta Mount Kenya tamathirire maikuo lakini mekagwa na njira ya thiri muno mwiritu agocwa akatwara kwa tata wake kogwo riu ayengi matikamenya ni thiri nene muno and especially mwena wa Embu kuria very silent ta Runyenje na Manyata nikuo the most rampant kuringana na statistics lakini kuciikagwa na njira ya thiri mwena wa mbere north and south ni mageragia kidogo kuthithathitha lakini makanyitwa lakini Runyenje na Manyata ni very rampant that is why ukathinginya statistics number 3 and number 4 in Embu ikoragwa ina FGM wakaire ni uboro wa PWDs andu aria maina mawathe nao matiana korwa maina mugambo mangiaria kana makegua wiroria na naruta munene muno ni kumasariria wheelchairs akumenya kure wheelchairs yao ciekuma kumenya kure ndawa ciao ciekuma rira narutaga wira thini wa station ngageria ku mobilize kuma well wishers tukamava wheelchairs na ginyagia ndawa na maundu mengi na kogwo section icio igire they are the most important muno makiria nira ivaike bao mbele wakathatu ni ubora ikundi cia atumia ikundi cia atumia turaroria aria atumia kawaida kwina aria turauga ni widows kana andigwa wanayengi ya kawaida na mbeu mbithi taru muthenya wa Friday twarikia gutwika sworn on Thursday Friday na ground mashinani na ngisema ni kidu around 30 of them cia atumia nigetha tumathomithio uboro wa gwicuria mbeca cia gaf nigetha tumave form na tukimanengera forms nigetha mathie maerewe na mathomithwe wego na twamathomithirie nigetha mavote gwicira mbeca icio na nigetha mavote gutetheka kogwo already tumeanza kazi right harure ke twacoka ne ngumuria ndona andu makiuria ciuria nyingi muno na ndaiguire handu irakirwo hebe cicio ndaigua aria cia ngaf irumetio muno ni andu a civil society uge ni meko mutwara igotini o to uria marekire CDF kura twikire abungaira wao ni maundu macio matatu utunga mawatho kurugamirira andu na kurora uria mbeca cia thirikari irahuthirwo no tio yenyewe kuhuthira riu inyu muhota ukorwo mwihacake muno tondu muhota ukorwo mutari na kagina twacokereria ne ngumuria kiuria keke twambe twikiri hanini Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya.
dream. Explore, discover. Powered by Citizen TV. Izi ni cia kiama. Atiriri, kwathi gukomia mbeca kiama-ini kota igwite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria ngururi face wanu, uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Diete tudidi. Taito ni kure tondu nginya aria magurite nguruni, na aria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina omenya ndaka 10 kuma kagundo rodi. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na nima ni kwega. Ni kwanja mutu aria kwina neighbor. Na marendi atia. Wei magicangite biga kirigiri 380 tu. Na no urihe na mieri 6. Nitukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagima makiga migunda mwariko. Na nima. Ni tothi. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire hare kuhe beo jethi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Gethorai, Limuru, Thika, Nanaikuru, Kanohore Adimo, 0707 490 390. Wow, Joy Max Mwevoko. Tuge Joy Miras ni mara twesiririe tuonde ngima neve. Eni uguo todo Joy Millers Limited magweciretie na miena yothe. Joy Max Mwevoko na raha premium iria yoikaine ta kabagara. Riu ire duka-ini hakuhi nawe. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Sweetheart. Success Garden Station jiji maine. Oh my god. Wigurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road omuthi ndagika gera tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria naithwe kuhitukira 0790 300 300. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Oh yes, we go down there top care. Tukinageti, tukatinagia. Tigire we, niwe kwatera broti. Nane kio ndagika 10 kuma Kangudo Road. Turakurehera Shujaa Gardens. Na Kuojuja. Turakurehera Space 32. Migode Noyeri. Turedia 595,000 Okabuka. Na Griga Nalimwe. Ishoigi. Tokare Kanera. Na Kuomatu. Turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherere office-ini citoro yona rwai kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Sort aje na account shell. Nitumie na Airtel money. Send money for free on Airtel to Airtel. Dial star 334#. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Huko kwa Alpha
Alpha Mobati, we customer witu, we wafata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukurehia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mobati, the roofing industry, bell ringers. Mundu gwitoka ro nyina wa besime na kade getagwo kevu mekwenda kunjira ati thome ngeithi ciao matuma ndiguthoma ndeke thome cia MC Committee ni umwe MC Committee ajira gugeithie muno no wakuria gizongori kuria komothai no ra chief campaign wakwa. Oh really? Of course. Haya ndu nake Njoki ni ageithio ni Karanja Kimwere. Oh, thank you. Ajira maruta wira nake kuria VOK KBC, yes. Na murugamiriri wa kulinu wothe tagwo Zakari Wandaro. No Zakari no gwetagwo Stefano acio riu ni wa kulinu ari angu Zakari arahoyagira Ngai utuko na muthenya thurwo ndigacoke giti-ini. Oh aikarire no naguo riu nature tugana na githongo nature abhors a vacuum mundu ehera hake hagaikarirwo bamuratha dereti ya the disia atumia ngaf na iria cia CDF ketwariria cia ngaf to nicio cimukonie muno kurina igoti ria Supreme Court riugire mutaneka githurano muthenya wa mweri 9 mweri 8 Supreme Court ikiuga abunge matingirugamirira mbeca riu muti ukona disadvantage nene muno mukiingira abunge kurugamirira andu metereire kanyamu ngaf icoke ikinyirio nja. Undu wa mbere ura gwenda gucokeria Ngai ngatho ni ati turathie kurano na a new dispensation na ni hindi aituika tuingire undu-ini ungi but watho ni watho na werwo ni watho na andu aya makiuga ati uhoro wa mbeca ici igoti ni riarutwa unconstitutional tondu ni kwarega kurumirirwo uhoro wa separation ya executive I think na judiciary or something no makiuga ni manina CDF ya 2013 no ni matiarĩrĩria uhoro wa NGCDF ya 2015 riu watho ni uri njira cia kumirira na njoke ngwire Gacuri undu uyu umwe gutire hinya munene ta hinya wa muingi umuthi uyu Gacuri muingi wa Kenya kana reke tuge Wanjiku uri wi bururi uyu thaici rero rimu Wanjiku ri guku ni urerekire rucini rumwe agokira gatua matua andu othe maratigirwo mamakite in fact tane atongorie ni umaroigaga no kauga no kaiguo we munene nginya ukagia maswag makwira muingi ni muingi thaici ndurenda kumenya ati ugire atia ni umaroiga na ngwire undu umwe muingi wa bururi uyu CDF na riu na ngafu ici kau noko tu kaundu karia muingi uratigirirwo urakinya kurio tondu indo ici ingi ciothe ni ciorire thirikari-ini na cikiurira ndivati thirikari-ini andu-ini aria me thirikari-ini maka make sure maundu macio mothe maingi marathirira kurio kindu kiria gikinyagira andu taru ungira andu ta Kiharu kuria kwa Ndindi Nyoro kuria nginya ataneka nginya campaign tondu CDF ni yaria wire andu ta Gikuyu ati CDF ni yathira kuria icungwa ataneka campaign tondu CDF ni yaria ugicoka thi wire andu acio ati kwe watho uragiririe CDF no makuri ucio watho naguo no nake ucio tumurikirie ura turarikiria yangi because kuri andu a Kenya gaka noko kamweke karia matigirirwo nako na riri Gacuri watho uthondekagwo ni andu ni undu wa andu and we are a democratic country na ni rira ndathomaga ri ndiari mugi muno no ni mwarimu ni athomithirie akiuga atiriri democracy yugaga is a government of the people by the people for the people ni andu oene riu koguo ni ndeuga atiriri twacoka kuria bungeri no igua kwena tucira tungi ta riu nyamu irahurirwo ni igoti-ini iyo ya 2030 ya 2015 no ya 2015 NGCDF iyo bado ndiariri horo no igoti-ini no riu ri ona igoti riu ona ndwara makiri kuria watho-ini ndwi no maragithondeka watho riu ni gukubatara and also as a country ni turabatara riu turabundithio ni githurano giki atiriri tugie na miario honest riu thaici uhoro wokora ati uthira andu atiga waheni andu riu thaici ni gucaria andu akuheni andu uko mohegire biu Njoki yes disadvantage guti gukorwo nayo mukiingira bunge hihi he maundu maria urabangite ureriria andu na hihi uratanyaga wakona
ngaf icoke irugame riu ndukuna ta wehererio kandi iria itagwo njoke rari na harungu wa metha ya kuria gacuri tatiga ngwire ucio ni mwiririro ria wivo wegoti but believe you me tugauka gikarori gikiri kingi tukiariririo boro wa ngaf gutikunu ngaf irathie. It is there to stay. In fact, gikaro kia mwiso twaenda president na mheshimiwa Muratha Aivo, president wetu wa Kenya, President William Ruto, araugire kigena kiu kia ngavu ni kinini muno kiringithanitio na CDF. Koguo agenda imwe ya iria twinayo na iria president yainayo ni ku make sure kigena kia ngavu ni kiongererwa tondu mbeca ici tingigana iringithanitio na cia CDF. Koguo anamauga ni makuthie goti ni mathie tu tugawakora negotire na tukauma kuo tuvotoranitie tondu tutingivota ku manage electorate yetu na nimetere matungatiro maundu mengi muno twakumariria kutheri mbeca ici igatura na kogetu ni gatoga tondu matizi uvoro wa kwaga kurutirwa wira bataina mbia. Koguo no kwa tukamera woguo mheshimiwa Muratha auga ayacio nio maina mugambo tukaria ground na twarie gotire na twarie mawakiri akurungamirira nigetha watigaria tukurutwa yongererwe makiria. Yes. Then kiuria kiria kingi kinene ni riri priorities tondu mbeca ici stikorogwo cie nyingi ni mbeca nini muno riu when you forget the priorities ya kudanyita mbeca ici gwika naguo nacio tondu maita maingi ona bunge ni maikagio nja ni undu wa mbeca icio na itari nyingi ukero we no atanukire nyamu citu tariu already tu past quarter ya mbere na quarter eno ya mbere yambirie mwiriro wa July. Already priority yakwa ni mumiambirie na mbiambirie Friday last week kuma twevitithio on Thursday Friday twayambirie gwikara na ikundi. Koguo ikundi iria registered na ni valid. For example ni tuke certificate yao ni valid na maina bank account tondu no nginyagia mavembia na matware check thini wa account yao. Iyo ni priority ya mbere mathomithwe na namerie ni participatory leadership magekara nthi mbere makarirwa makerewa magacoka makapewa forms nigetha mecorie forms maqualify manengerwe mbeca ciao nigetha mavote gwiyaka na namera icio ikundi iyo ni grant tiro ni rwa gugacokia ina interest. It is a grant nigetha mavote kuthie gwiyaka makiria ira turauga ni bottom up. Wa Muratha keru turore dereti iho deroraga namba ya abunge atumia aria maracagurirwo thina wa constituency 290 namba iyo ni rogererekire gukira ya bunge ya 12 ya kuma 2017 to 2022 muthenya ngidirare na mbeu njithi anakeri haha uguo riu ri reke ngurie kiuria giki ni ukuona ta hihi riu mugambo wa atumia urathi na mbere na gwitikirika makiria utongoreni wa bururi na ni undu waki mugambo wa atumia ni urathi ukingiraga ugitikirikaga initially gutiari undu ukuiguika uria atumia maroiga no riu ngirora uria bururi uraririe wambiririe na kiria kia governor kuingiria atumia governors mugwanja thiini wa Kenya iyo no itu kindu kinene muno na neta andu aitu mathiite makamenya atiriri mageka mathafu makona utongoria wa mutumia ni urathi ukabirwo handu tondu toguo igwire ndakwira mutumia athia na mirigo yake yothe taru mutumia mutongoria ni hinya muno akore jesi ikirwa bara ati amahituke mutumia mani ukurugama na MCA nikimurorania mundurume kemona ne mahea naitio kandi maramenya kiria mararwira mutumia ni obetwo na kaundu kauga gatha na ni undu woguo ri mutumia icoco wa manager na mutumia ni hota ku manage maundu na nikiorondire ora kundu ta Naiguru nigora twikire county ya Gaos na athuri matire na thina maruga ni ithu turagire riu tukwenda Gaos tondu mugambo uyu riu ona tari ucio wi bunge tari icio mbeca cia gaf na icio cia CDF sina mugambo wa atumia riu atumia na makinya handu atumia no mauge mburi tondu riu ni kwariga riu ni atia what are we going to tell our people handu haha no hotu andu aitu marekirite mwihoko wao haha no ho atumia na aria mekuria macinani na andu aria mekuria no maratigetie kirigiriro ati mwana wakwa ni ekuingira cukuru tondu ni guona tu ka CDF ka basari kaira mwana wa kaira amenye uria gwika ri ni guona basari iganona riu kamwiragiriro kau karurigi kau kanini karatigarite kanyitirirwo ni mukenya uguo ri niko karacuhuragwo no gatigocuhurwo thirikari nino ya bottom up ona igoti riu twathii kwanza riu hari undu moni ndiramenyire bururi wi mawakiri mogi ni mamari ya hindino ya cira
andu acio makari ukaigua ai bururi andu ni ndiraiguire ria ndwani turehagirwo rimwe tukonora maciraga smart people mego ikara marizoni na bururi na mawone na mahote kuthikiriria ihoto cia andu na ndenda gukwira thina wa CDF na wa GAF ona ndokuma muno kuri atongoria to rugari uri okuma mashinani Jokim ndora direct ino ya ugirora ataru kuma ria gatiba yathondekirwo mwaka wa 2010 gukoretwo na direct ino ya 1/3 2/3 ona kuririkana na bunge ege maraga kiuga nyamu ino ne fujo etwike declared unconstitutional toro dia kire na atumia kuigana ndina gikinyaniria 1/3 2/3 no at least atumia ni gaigi hiyo gwiciria niki kiratumire atumia aingi macagurwo na mugambo wao ni uri kuthiina wa utongoria wa bururi ni gwitikia atumia magakinya bandu ba gwitikia wenyewe tondu tene ni mekaragirwa muno makigwa takwa mayekarire no kurai na kindu kiretagwa ya gumasukuma na kumava encouragement watu athi magongona rukigomererwa mwitikie na mutigatuike mweni mwendo cia atumia aria engi because initially twegucaga atumia maruaga na atumia aria engi gutimutumia rendera mundu uria wingi lakini barakinyire bado maria na mugambo mo mauga riu ni kavinda ga gukiriria mutumia na mutumia uria wingi woman for woman nigetha gukura kwina utongoria nginyagia wa atumia na mutumia rakinya bado ba gwitikia thini wa politics kana thini wa siasa akinyaga bado nayo bururi na aria engi namo maramuthura magatuka ni mamwitikia lakini agatuka ni weira ni kiga gakoragwa imbaki benja gwake mucii no gambaga lakini ku thini wa leadership ndaramenyeka ruva baukaga nai koguo barakinyire mutumia kwa rakinyire bandu etikia na agia na ngoro ya kumenya ni wakinya bandu baria bakumenya ati utongoria wanake ni watongoria wogu mundu murume angitongoria na mutumia ni watongorie namba tu mutumia ni wizi aenda mundu gacuri taruo kanengerwa ciringi igana rimwe thaino kana tuge magana mairi niramenya bambe rongiringa road house de kanyamo uri kanyamo na arata tukanengera Winnie Rose magana mairi thaino angithie bari anja agure gitungu agure hoho agure ndania na kamutu na itigare balance kuguo atumia bare marakinyire mona ne makurekwa ni andu aya nikavona o mambe meukiririe kidogo nigetha tutethanie tuothe vamwe na kuguo atumia makithirwo mayengu thiini wa bururi wetu wa Kenya National Assembly na kure mwena wa Senate na nginya thiini wa mangavana thiini wa county cietu ni tondu ni marakinyire bandu mona bururi wa bata kuthira tiga tunyitirire ni tondu uma tukarega gwika uguo baine mugutwekanira muno gacuri antarora riri direct ya challenges tondu dana mekere yothe dana kava buge jigu atumia buge makijira atiriri atumia ni majajagwo na grade iri iguru ukira athuri ni uhoro wama ni undu waki taru tarora riri mutumia uria wari baraza ari deputy chief justice mutumia ucio ahutire mundu indiurugu akiona ati kumukunya amahutire uguo akimwira we menyaga andu uguo mutumia ucio obanirwo ni bururi mugima and the same country tukiona governor wa Nairobi Kidero on screen live on camera akigotha ruhi shebesh and that was no news ucio ndwari undu munene ati ungiatumire Kidero ati utuika governor wathire uguo kihurirwo uguo no horo ucio githira mutumia nati thiini wa ndi ndiciragia ni riri ona theo nyene uria itwaraga ri mutumia ni ajanjagwo hacire nginya ni thi ona theo nyene uria yumbitwo ri ni janjaga mutumia hacire gukira mundurume tondu ni kuona maundu ma immorality mutumia angiiguika mundurume angiiguika aganite ri taru ati ukoro ri waganite kumbana na twana tuothe ni twakuri wiguika wi hiro wibura ni nginya wete guthenge itura ritu ni uria maragutambura no mutumia angeiguika ginya kuria atumia aria angi ni giconoko in fact unyararagwo ni andu thi koguo judgment ya mutumia thiini wa maundu mathi ona uria thi ikoragwo isetete ri ikoragwo isetete kaundu uguo thi thiurukaga uguo ri hindi ciothe ngigia na judgment ithuru against mutumia ajanjagwo hashiri na mutumia tiraithi cira wake ucirwo uria wa mundurume uciragwo wa mundurume ni uciragwo like uguo noguo angikira after all is a man riu kuoguo ri nikio mugambo wa mutumia urendeka kuiguika muno na toria ni ngwirire ni taru ni njuikaine muno na gu champion ihoto cia mwana wa kahi tona ni ndiraigua atiriri as a mother ni ndirenda mundu wothe heagwo kihoto giake ona mwana ucio wa kahi na maundu macio na mori aheagwo kihoto giake gacuri urari fan wakwa guku radio-ini na ni ukuririkana muthenya umwe ngiari uhoro wa twana twitu twatuhi turia tuhingiritwo kuria njera to ni twagana na tuiritu twitu tunini na ni kurikania mararikanira makagana
eri kaire tu na kamwana na maingira nyumba mathie magana mathie nyumba yo magana ri kaire tu gaka kanini ri gagatuika mukamundume gaka kanini ri niko kogitire gaka totu mundume ni tutugutaga riu ukarora kona ati kamundume karakara sava ni gaka kanini no uria munene ni ahota kwevedi tondu tu ni tuothe twijera na turagana na tuire tu na kariko kaire tu gacoka cukuru kamwana gaikio thini riu nikio ndirakwira mugambo wa tumia waingirari na maheo kihoto ri na tumia maraigua riu jaji ni ura muku jaji no ni dauma itare na guoya nigetha njuke njarie mutumia kwanza wothe waumira utongoria waumira uguo face andu a number of people ni ati ni watuika maraya kiu nikio kindu kia mbere ona hareo mundu ranjirire uguo murata arangiria aranjira no kae nyumba wathie ithomoraga muthomi no athoka ni wathoki because that is the way world view yake uguo niguo naga joki challenge yo iriho ati especially ando aria mararugamire iti cio tongoria atumia judgment iri iguru muno makiria ona wira uria muko mukiruta ni mugwikio maitho muno makiria gukira athuri aria mari bunge iri ndurumeni tukuthimwa nayo gacuri ni ndurumeni nene gukira iria athuri magukora makimurikwa nayo tondu mwana uria mwega ni wa baba wake lakini mwana uria wagana na wacoka ucio ni wa mutumia ukero uma boritete tanjokwe guti mwana mwega ukoragwo ayo ngina akoragwo ayo ethe na koguo judgment yetu kana uria tukaroragwa na ndurumeni uyu wa ekatia aita mheshimiwa Double kana mheshimiwa Muratha kana aria engi na koguo tukona twita atongoria atumia no nginya tumenye uria twikwivanga nigetha tutikavangwe ni andu aya tondu magatwikarira ni twathukirwa ni maundu metu twikuria mwena wa National Assembly wana kana Senate no twiyava tukeria ndeto cia National Assembly na koguo tungi mavoana gitio nigetha matigatururie na ndurumeni iria ucio eka uguo nundu wake na ndabatie gwika uguo no mundu murume eka uguo koneka tu ni sawa ni kawaida na ni umato munthi mwanake kana mukarwa na muthuri waku to mutumia waku to munthi mutumia ni kongimenywa ndike mucuku angitharirwa mavitia make monthe lakini wendo ngikorwo ina mavitia magiwa it is African it is I mean mundu murume kuruva mutumia it is okay lakini mutumia kuriva muthuri it's not okay it's a taboo koguo ni bise ni tukorwo na kisicio kiu lakini ni tukwiyumia na twigagatie tumenye we are here because we are here tuyava tondu tuyava na nigetha tuvotege kuthingata iboto cietu joki gutire mundu kwirite hi eo bunge wathie uguthuka ni nego tureragwa ni andu wengi tukirutwa mono kidogo tukiragwa guko no ngithe mumenye ndo guko anga kwina ciombani anga ciathire cie kurukire anga at the end of the day nie ni mundu ungitua matua makwa ni mundu mugima Mobati ni ngumenya ngika wega na ngika maundu maria macoku na koguo ni ngiuria matigaturori uguo mauge ni twathie twathuka wana tugiuka thini wa broadcast toragwa andu othe othe broadcasters makoragwo mekari but at the end of the day you are there as an individual nigetha vote kuwakilisha you stand out nigetha twike content haya rugama yorogo tombe twikiria hani tucoka ri bunge yo ina andu 349 349 na ikaraga Tuesday Wednesday na Thursday he maraumire bunge yo matari mauga kaundu ona kamwe record iria inyamwire itagwo Hansard no muthenya wa kwihitithio riu dike kana yeri nimekuga kaundu ngumoria kana mari aragia bunge kana mathie kimya mamwe mamaria tukuhariririe inorodha ithatu wiki ijayo tutawatangazia bei mpya ya mbolea ndio tuweze kuwasaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula ndio bei ya unga ianze kuteremka chini. President Muthure kwanira thogora mweru wa fataraitha kiumia giukite. Those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they're seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. President wa America gutuma ujumbe wa kumurugamirira igongona iriria kuhitithia Ruto na Rigathi. Thirikari ira twina wegerie gututethereria kawa gaitu kathina mbere gwika ati matwethere ndawa ngibota kurigiriria kawa kiria kubia gwa kawa. Ihinda iraya ria heho gucina kahua county ni ya Kirinyaga. Dista mweno wothe wa na guku
kurega ndiraregire kwigarura ko ndiregarurire ningira turagira ituike ya kundeithiriria mwana uyu tondu na akiri angihona no rire guku tondu ndina hinya na mundu mwe gutigwa akihonia ngurero tharikira cia nguo cikiongerereka makuyu. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Kabuni ya Roiro Mobati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro Town na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Goko ni kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-inĩ mugunda ũyũ tu kuma ha Super Highway ũraingĩra kilomita 2. Broti iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe, balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 80 cash kana ngiri magana meri na installment na no urute deposit ya ciringi ngiri 50 issue ingi urehe kahora kahora. Ndorere thimu 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Riria wanyita bonathi yaku kana kigina gyaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biacara iri kwingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biacara ya uguri na wendia wa ngari kana kombani wa ngari niyo lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biacara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimo ni 0798 00001. Nyina wa mundu no umenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyurĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Oh yes, migunda yothe ya top care. Tutinangĩtie, tugatinagia. Tigire we niwe gwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũkarĩkanĩra na kuo Matu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Roiro na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier.
Chagua Kenya's #1 body lotion. Hihi no wende kwĩgira handu hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Muthara o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office number L20 kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nitutwaraga andũ muthenya kuona buroti hatari marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Kama kawa ugali mix mama. Sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Eni ndeka cia tigara riu 10 nigetha tuinuke no cigitigaraga icio 10 ni wapara njira ati ni arakwirorera ari okuria banana na andu angi muno nginya andu akuria kwanyu Embu ndiona njoki maraiga ni bau ni bau na no wakethwa ni mundu wetagwa Njoe wa Areas ambira ngukethia na ngethi mheshimiwa wa Muratha. Asante. Riu ri ndakonda muri atire tugithie break uge umuraigirire ina nduta 160 maraikirio nja ndu wa gitumi kimwe kana ingi na kuri amwe nginya ona matano uga kaundu ona kamwe Hansard ndire record yao nyu muguthi gukira kana ati muko mugithie mwika priority yaku ya mbere maundu ma gutunga mawatho na kinaki igukoro iri tutingikira gacure because ona kava kire mbunge na warie ground lakini ni wega kwaria mbunge na warie ground niraririkana kwende Embu kwa ina thina ya kindu getagwa kibanji ciringi 5 cia majani ugituika ni marivwa 10 shillings ka ciringi 10 no ugituika ni cia cenjwa ni marivwa kibanji ciringi 5 twagambire twavuvire soro kuvuva soro bari ari ndio ri ngigamba macokire kibanji kiu makiendaga na matakwenda. Number 2 kwa ina tumwana turi twakure mwena wa Kianjokoma aria mauragirwe the two brothers